graduate na iheo startup kit gya guthie kwambiriria wira turenda andu matige guikara thi metereire ati kuri wira ukoneka tondu mawira ta riu ndiraroraga Nyeri County this year alone twandikite makiria 500 anake na iretu tugacoka tukoya 200 tukama internship andu 700 na tutihotete nginya thina uria twinaguo ni muingi watu wote hawatatoshea kazi ya kuajiriwa. Kuna wale ambao wanatakana wasome course sigire ti guthondeko ithondeketwo na ni ithondeketwo no mundu murume na no ciumeno kumecinirira iria nayo gatinio na sharahani ukoho ageno ndiraigua marendia bia cigana is it 100 or what irendio bia cigana 90 icio na kiono ngigura itagwika atia. So what am I saying? Ona ithuĩ no tuhote gwika atia na nikio ndirera mundu gwitwo ta riu nyuma gwa Kabengu kuria Magutu na Magutu kiria incubators cia matumbi na acio marauga atiriri university yo yao ithano ciana 15,000 ingiriaga itumbi rimwe muthenya ri icio ni matumbi jui ciambiria kurekia githe riu to mbeca itiambiria kuingira itumbi rimwe rirauma mbia cigana kibao itumbi rimwe ta wicirie wina turemwe wina ki wewe ndagia maku kibao no igwa raudie ni ungigurire nyanake iria cibange ire group ucigurire incubator ciambirie guturithia tucui kiendagia ki maundu ta mau kana atia gacui kiendagio mbia cigana ati 200 300 kamwe etithero karithika eto kwambiria wira wa guturithia. Get my point? Uria turauga ni atiriri tungiambiria ona atimia gikundi tucui wagikira hau ni uri tuikaragia githe ti ugatiga tugitura hau wathie wira ungi. These are things we can do. Turiega andu aitu maundu ni mega riu ri andu a itura ri ni wega ngirikie na kumwira u tondu tutikirega naigua ndierigite gugagiuka guku mawira ta maya ni ndirona. Unfortunately hii si kazi yangu, hii ni ya mbunge. Hata nikijaribu sina pesa ya kufanya hii. Ni mnaona ugo chief, the Lord does not allow me to do that because not akugati riri muthenya umwe haria na kari we mundu githe uthiaga kanitha ku Catholic kiroko kimwe ungiona mukuri no ukite kumurutira mitha no etikire. Ninasema hivi, yeye anaenda kanisa la Catholic. Siku moja wameenda kanisa, wanangojea padre, wanakuta ile mtu ya kiremba ameingia, anasema hey, igoro ni retana. Hao watasikiza. Sasa hata mimi mkiniambia nifanye hii kazi ni sawa na kuambia mkulino aende kwa kanisa la Catholic akatoe nini, sababu hii si kazi yangu. Mimi na huyu jamaa kazi yetu ni kuweka. Hata hapa mkitaka tuweke mataa ya nje tutaweka, lakini stima ya ndani si yetu, kujenga hii si yetu. Unaona pesa zake haziko kwetu, ziko kwa CDF. Pengine mbunge sasa aongeleshwe, akipata kitu kidogo atengeneze. Tunaelewana? Ikizindikana kabadha basi tufanye kaharambe tusione vile tutakaa. Hiyo namna hiyo neguo. Sasa dekie na kugo, mimi nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa sababu wakati tulifanya uchaguzi mwaka ule mweruteire mugithura haria hothe ndathia ndonaga nini namba ĩmwe wa maheni agoka 2 wa kibiririkia agoka 3 na Munyeri akoha na haria mwisho. Hiyo mlifanya, na mimi nataka nichukue nafasi hii ndimucokerie ngatho cia mwanya. Tuyamwe ndimwire inywe ona hamwe na uko muri athoni akwa maundu manyu na kabatha ni aramwira ndokagira ta ndubi ya kiroko kaundu kanyu ndiendaga gikwama. Ninafuatilia na tunashirikiana vizuri neguo. Kwa hiyo Ngai witu amurathime. Mkipata hivi vitu nimalize kwa kusema hivi, mwethongida ndekaga atia ndire na cama muno na kuu iguru, ndiredwo muno ni undu ningikayaga na nganegena na ngaruta ndwara riria ciagiriire. Nie ndietagwo numa uhe, ndiraiguana. Koguo ri
mundu agiethwo ethagirwo maundu ta maya indo ici ni mugutigirwo na ni iguikara athurimi a mathabu ni mariuka metagwo auditors makerwo ni waziri akauga ni ndirahuthire kuria iria-ini ndirahuthirire 2.5 million akerwo tuonie kuria urahuthirire akaruta list gikundi kiria kiaheirwo no gikundi kiria kiaheirwo no kiria kiaheirwo no aria maheirwo ite auditor akoya maritwa na oguo akoya eyo neyo akahura thimu hello we nyinyi mwiko tuli iria-ini ni turoka turenda guka kuona hamere yagurirwo ni county tugiuka ri hama ni endirio Kirinyaga ithe twabe ngwingirwo nyambirie kwirwo mwarimu ni arareire bia indo ta ici ciethwo so what am I saying indo ici to ni cia thirikari ikara we uwi no gukwo ona no ucia no uhurirwo we urerwo ta ici no twirwo tubuti tu twaho murutire ona gako gatigaire gatangari one amenye ni gekire atia nitwaigua na andu aitu ni wega umuthe ni ngwaria na Rigathi wa Gachagua ari Eldoret na ni njui gugikinya hwaini no ngumwetha ndimwire andu a iria-ini manjira atia mwauga atia andu a iria-ini ni muramuhoera ni murungie nake muri muramurekia ni mukuma hari ari aikare ehandite wega thengio muno Ngai amurathime na mwike wega thengio muno nindirona muthuri uria horithirie ruhia kindora reke ndimwite ahorithie ruhi rwe tucokerie gavana ngatho Mr. Juma uhoro wa gukorwo na gavana guku ri ithe ti Ngai oya iguoko iguru we Jehova wonire wega tugie na gavana Mutahi wa Kahiga mwarimu Jaberi Urume ejitireire Rigathi wa Gachagua na tukoiga akinyire o hau na rute nginya rwara rwa muico ahanye acio marenda guka na tondu ni wa kirathimo irathimo wererekiai wa Ngai wa muoyo irathimo ciume gwaku gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa muoyo iharũrũke na cioka kwĩ gavana wa Nyĩrĩ igambĩte marurume nĩ aikerio ho na rĩngĩ ho na rĩngĩ ho thengio Mr. Juma Ngai arathime gavana uguo wamuhoera riu ni ihinda ria kinya gavana na muheshimiwa mamuhe indo ici na tondu gwa mwira ni cia thirikari no mwaka tukorwo na evidence koguo ni makuhura mbica ni twandikite maritwa ma ikundi koguo murugame thutha wa ikundi cianyu na mwikaga